kwa mudenga wa kiumia tariki 15 mweri wa 8 kidu tarai nyowe kidu tarai latinano ukavenya noni uria ndagwire ndio tora choka kuigwa la keda ndageria kwigarura ndirehota ndageria guikara thi ndirahota bwana ya mahuthuka maguga ni uri ndoka gukoma hakuhi na ha na na kuria ngomaga iwe tuguthi gwako na maguru makwa ni mweri wa 8 tariki 15 2021 ni kuderuga miji na maguru makwa kuma herio ndideruga ni ndaigwa dake na muno ni horiceno to ndona tari kuria kodi hinyaragiriria gukoro ndi ite kuma nja ite guota riwa ndi hota gukira ngethamba ta ona ko ni thinacara ngakacaria kariwa haria kari ngahota kuona uria kurathi. Yes, okay, mwega mwerori wa Zedman Music show na muthenya wa umuthi. Ni tukire mwena wa gukugwita gwa tia muzai. Wajega mukuru. Mukuru kwa jega. Ne, na gitumi kiria kinene muno gitumi ne tuke mwena uyu ri. Ni gukorwa ati Mururi TV Jefferson Mwangi ni akire rugano rwa muthuri uyu murona haho guo. Muthuri uyu atutariri akiuga ati thini wa rugano ru ni kugo agoire. Na thutha kogwa ri agiparalyze na ne ko tuhutiria o hanini ni aria gwathire muthenya ucio no ungienda kwiroreruka no ru ruothe ruwe theine wa channel ya Mururi TV na thutha wa gutuherugana rwake ri kurerutira o mundu araiga ni gutuhe wheelchair na kiro kiria kirikene muno haha ni atiriri muthuri uyu ri arenda uria angiteithika atwarwo thibitari nigetha arorwo niki giathire na mbere agiparalyze kuma haha west guthie nathi maguruin maguthie nathi maguruin make na leke apya tuhuterio hanini nike giathire muthenya ucio na mbere ni undu wa mundu uri hihi utonete rugano ru thini wa Mururi TV ukire mwega ndi mwega ta gweta maritwa maku ngitwa James kama ukuria okay James kama ure ne kuligana rugano ruria rwa hindi yengiro ruria watariirie Jeffrey Jefferson ni ne waugire ni kugwa wagwire no uto tariri hihi ututirio hanini uria gwathire na mbere ni kuga atiriri muthenya ucio kwari muthenya wa kiumia tariki 15 mweri wa 8 ndatithio toguo riu ndatitha twina arata tukiaragia ona timu twahitanitie kana ki ona tikunywa mundu urakiuga ati ni kunywa ii na akorwo ni tukinyuaga ri ndwi mundu akoaga gakora na marema guku thiu kana guko kana ki riu ni ndiari na nginya kirema no wira wa ngai kindu thenya na nuthu uguo riu twarikia kuona he handu tweroragira taarifa haha riu twarikia kuona taarifa tugicoka tukiona kabithi kangi ni ngimera riu ri ni ndaroga ni ndeka ati ndathiitwo no kidu tarai nyowe kidu tarai latinano ukavenya hau duna diwe ni kidu thenya tondu andu ni ta mahingite othe ati itondu korwo andu ni mathia ni ingi oetwo ni andu no ni wamenya hati aria andu mahuthuka na mahuthuka maugaga ni uri ndoka gukoma hakuhi na ha na kuria ngomaga no ni wira wa ngai uria ndagwire ni ndiwe ti ati ni kindu wanyuite kana ki kidu danyuite kana ki noni uria ndagwire ndio tora choka kuigwa la keda ndageria kwigarura ndirehota ndageria guikara thi ndirahota kiongo kirorete mwena uyu maguru marorete mwena uyu riui ni ngionana kiri maikurukite ngimeta mayuka makijuthiriria uguo acemagika ki se magedi magedira ni ndo ni ryongi murasta ngiona macwire ni mwitarasta kaujo ati wira wa ngai wa ni gudra riri kana ya mwana kiongi ati ni guthi na maguru makwa ndathire tariki 15 mweri wa wenana tondu na hau ni kuondo iru tu kungi ngigirirwo gitanda ini tondu uraiga uhoro wa uraria riu uhoro wa mwaka muthiru mwaka muthiru ni kuondo iru gesho yonyo nyoba murasto yuri wa mwitare niokire na kijoya itekanwa kuire thimu cia kwa thoda na touch imwe na ka button ni ndari ke kuigwo nyoba ri atoka ningi kuigwo kindu la dinashara giuria kali kikurani niki maguru maya
Magoda area kuwa ni marito. Daria gwika ati ni marito. Tadwa riri ngori ri. Woyo ni murasta ri. Hidi owe igua ri. Kwali ta thasiga no gu. Thakeda. Thakeda gugiuka gukia kiroko. Ri jumatatu. Ri jumatatu. Murasta jigiri gitari ni na githima. I'm going to go to the house. Ni godo kiregiga iba tuguthigwa kona maguru makwa ni mweri we nana tariki 10 na ici ni 21 ni godo ruga mili na maguru makwa kuma herio ndi deruga na riu weta watura no atwaro mamarusi mamarusi ni ugutoro ni maino cio no mudu mugikuyu ona ti wa barisito agutwara mamarusi ukiandikirwo ugihurwo bica ukiandikirwo dawa na ugicoko agikuinukia na kenyinukia na nduthia kindehwa No, Zedman Music Show. Rugano ruo ni rwekirwo ni Mururi TV na rwi hawo gwo thaini wa Mururi TV. Na muthenya wa umuthe muthenya fafa ni atuika wa gutithika na mundu wa donate wheelchair ino na niyo tukurehete mwena uyu. Na ni ni nguria muthe hihi aigu ati aririo na wheelchair ino. Ah ni ndaigwa dake na muno ni wheelchair ino. So dona tari kulia kodire hinyaragiriria gukoro ndi ite kuma nja. Itegwo tariwa ndi hotaga gukira ngethamba ta ona kone dinashara gakacharia kariwa haria kare gahota kuona uri akurari toro na nyoba shirona sia kitu ha ke waja ni no kuigwa jigwa kurukuru no di no ri ndairo ga mahara murango ini gauga ino yakirwo ri no di no ri ndi hotaga kwirora na maigwa makwa Riwe okay riwe okwira mudu wako ehwiche ero ati ndaya murathimwe na akia mungu na akoragwo na grote yo aguteithiriria tondu gutire mudu wiiganagia wa murathimwe muno riu fafa haha akenete gukena nyundu ni ari hotaga kumanja akona kario ni waigua aninite mwaka ni mwaka mugima ni mwaka umwe na nuthu nyumba atekuhota kuma iria agwire agitwarwo mamaluse na ni mundu wa wedi mwega na mundu ucio wa wedi mwega icoka kimucokia nyumba na kuma hindi acio kakumucokia nyumba ndari ona mundu wa kumutwara thibitari ndari ahota kuma nja ndari ahota guthie ethiagira okioro haha aga o nyumba yake ndari mundu wa kumuhurira nginya nguo na ni akoretwo aikarite maisha marito na ni undu oguo ri fafa thaici ni mundu mukenu ni undu ni ari hota kuma ko ta kariwa na kiria arehoya ni ati angiona besa cia guthie na guthie thibitari tondu ni hakoretwo he muiritu uria watuheire rugano rwa mundu uria waheire Mururi TV rugano rwa fafa etago Cecilia Wabui na tondu fafa ndari na thimu ri ungikorwo wina ini support yaku ungienda kuheana iguru rigie fafa nigetha atwarwo thibitari andu mara contribute through Cecilia Wambui na ningukorwo ngikira namba yake haho guo thini wa video ino kana thini wa comment section ni ngumipin hau guo na ni undu oguo ri tareke fafa atwire ciugo ciake cia kunina video ino nigetha tukiigue ekwihoya thia ngwihoya kwa mwedi mwega mandeithiririe tu manjangire ni metha hote guthio na thibitari iyo atleti gione murimo wakwa ni uriku na ngimenyeka ni kuona ni dojire kana bado ndiri ona thayu wa gukorwo ngithi na maguruma
Ito dukuma gucero ni detwaraga na maguru makwa ngerutira wira wakwa no no na riu acokire hagi ukondo ngoria ngai. Ko ni mane wakigia rira ndwagia rite ndikio je. Ndwagia rite ndi mugima. Tukareke ngwe ndikio. Eh yako ni murimu uhoni. Magerie kujagira ngai andeithie. Na mamuteithie mayani na ngai awamateithie mahote kujagira. Hote kuthiri thitari. Ah, mwirori ni waki iguo horosio. Okiria wina kio kenini, siri gifefte igana, magana meri, matano, giri, ona igiri, ona ikumi, uti kedu turaarega. Ati, ni ugu koro ogitumira sisiri ya waboi, na fafa atu ike wago koro agithithi vitari. Na ni udo ogure, ni tuwasokia gado munu makiria ni udo wago etekira kukoro weha hathino wa YouTube channel no ito, na utu ike wago subscribe. Ni tuwago dhina kubere na kumurehere mohoro. Kuma kana deto kuma miena na miena na etekira go subscribe nigeda tutwarane o hamwe o wega hakiri uguo tuonane thiini wa video gi muthuri uyu akoretwo ate kuhota guthie kwa ihinda ria mwaka umwe na nuthu kuma riria agiire na stroke akigwa thi na agituika wa paralyze kuma waist uthie na thi maguru make machirutaga wira na kahinda kau gothe akoretwo akiikarira nyumba atekuhota guthie handu nginya ona kuma njagwota kariua no thina no muthenya wa umuthi ni arikia kwamukira wheelchair ino iria iri muteithagia at least ona kuma haha nja agwota kariua na akerurira maria marathie na mbere na gukunja wa nyumba na ni undu woguo ri tareke twirorere uria arikoragwo akihuthira wheelchair ino no ni agukorwo agifundithia o kahora o kahora. Thank you ni undu wakuwe unyitete itemi riri. Ngai wa moyo arokurathima.